Itũũra-inĩ rĩa Moro Thubukia nĩkuo Teresia Wambui na Maiko Mũriũki makoretwo makĩgiginyana gwĩthũkũmĩra gĩa kũrĩa. Kumana na kĩo kĩao nĩmonaga ona mbeca nini cia kũmatirithia mũtũrĩre-inĩ. Ũrĩmi arĩguo makoragwo mehokete na njĩra nene, na ona gũtuĩka mĩaka yao no mĩthiangu, o mũthenya marĩkia kũhoya kĩroko makoragwo marĩ na mwĩhoko wa gũtũra mĩaka mĩingĩ matagũtuĩka njara-rũhĩ. Niĩ ona rĩrĩa njikaraga gũkũ rĩ, nĩ kũrĩma nĩmaga. Na ndarĩkia kũrĩma rĩ, nĩ njokaga ngacarĩria ng'ombe yakwa irio cia kũrĩa, ngamĩhe maĩ na ngamĩhe irio. Akorwo nĩ mũthuri ũyũ wakwa nake ngamwethera kĩndũ mbere ya kwamba gũthiĩ gũtua irio cia ng'ombe, nyambagĩrĩra ĩno tondũ nĩyo ng'ombe yakwa. Rĩu niĩ ndĩracia around 80 kĩndũ, 81, 82 years, na rĩu kuma mĩaka ĩyo yothe no ndutaga wĩra tondũ nani ndĩciragia ũhoro wa wĩra na kũhoya mũno ndihotaga, no gwa thirikari nĩ thiaga tũkagerio ũgathũka tũkagerio gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa bau. Mĩaka ya na hau kabere erĩ acio nĩ maratambũrĩtwo na njĩra ya mwanya kuona atĩ nĩo marendagia iria, mboga o hamwe na makorobia itũũra-inĩ. Ndarĩmaga mbembe nginya hĩndĩ ĩyo na mboco, na no cio nĩmaga. Rĩu gũkũ gũtarĩ kũgũre nĩkuo nĩmaga, harĩa hagũrwo ngehera. Rĩu mwena ũcio wa igũrũ nĩ mũgũre rĩu kĩa kĩu gĩkĩrĩte ũguo. Nĩ tũhandaga na niĩ kaingĩ mũno ndĩraremwo nĩ gũtema marima, niĩ njĩtaga andũ makandemera ngamarĩha mbia rĩrĩa ndona ndendia karia ngamarĩha, no itarĩ nako ngera mũndũ wakwa nĩ ũkũhota njimbĩra, waremwo nĩ kũnjimbĩra ũreke njarie ũrĩa ũkũnjimbĩra nginya rĩrĩa ndĩrĩona mbia. Mĩaka ta ĩno ĩtatũ nĩ gũkoretwo na riũa mũno, no mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau mbere rĩrĩa mararĩ na hinya mũno nĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ yahotaga kũhe itũũra rĩrĩ iria ona kũmendagĩria indo ta maavocado gũkũ na marigũ. Ona niĩ mwene nĩgetha ndĩmamenye ndokire gũkũ ngĩgũra avocado. Na kuona atĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngũĩ, akũrũ aya nĩ kĩonereria makiuga atĩ thiri ya gũtũria kĩhiko nĩ wendo o hamwe na gũkiranĩrĩria na kwĩhokana. Ũyũ ndingĩmũtiga, tũkũrĩte nake, ndingĩmũtiga, ngweterera akue, akua mbere yakwa nĩ wega, ndakua mbere yake nĩ wega, no ndingĩmũtiga. Thengia ya gũkorwo mĩaka yao nĩ mĩthiangu, akũrũ aya erĩ matuĩte itua atĩ matigũtuĩka njara-rũhĩ, na ũguo nĩkĩo mokĩraga rũcinĩ tene gũtigĩrĩra atĩ nĩmatungatĩra mĩmera yao arĩ hamwe na kahũa ta gaka ke hakuhĩ na niĩ. Gũkũ rĩu arĩ rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩmagĩa na kĩo o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Thubukia kaũntĩ ya Naikuru, njĩtagwo Simon Ngure.